Marĩa kanitha. Ithomo ritũ rĩa ũmũthĩ tũkũrĩona Malaki. Malaki 3. Twanjie kamũhari ka 6 tũkinyie 13. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,100. Kei tũnyitanĩre. Nĩgũkorwo niĩ ndigarũrũkaga, na nĩkĩo gĩtũmĩte mũtũũre mũtarĩ mwaninũkio, inyuĩ ariũ a Jakubu. Kuma o matukũ maithe manyu-rĩ, mũtũire o mũgarũrũkaga, mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, njokererani, na niĩ nĩngũmũcokerera. No inyuĩ mũũragia atĩrĩ, tũgũcokerera atĩa? Anga mũndũ ahota gũtunyanga indo ciake? No inyuĩ nĩmũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, nĩkĩĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 mũndunyaga, ona indo ingĩ iria ndutagĩrwo. Mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi, tondũ rũrũ ruothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe gwĩ ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio, na mũndorie ũguo muone ũrĩa ona niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmĩikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Ningĩ njoke ndĩmũkũũmĩre cianangi indo, nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu ĩ mĩgũnda ndigacoka gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Nacio ndũrĩrĩ ciothe ikamũtuaga akenu, nĩ ũndũ mũrĩ a bũrũri ũrĩa ũkenagĩrwo makĩria. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, gĩcambanio kĩanyu nĩkĩnginyĩrĩire. No inyuĩ muaga atĩrĩ, tũgũcambĩtie atĩa? Ithomo ritũ rĩokinya hau.